Ndeto ya mwanya muno yakorwo ikirehe gikeno kuri Dada Sarah ni acanjamura macambiki ake riria akorwo agikungwira murata wake wa Kairu wa Ndeia ni undu wa wira munene muno akorwo akigwatira ceceni-ini wa Inooro FM. Akorwo akiandika ndumiriri akiuga congratulations kuri Lucia Ng'endo kana wa Kairu for your new job as a radio presenter in Inooro FM. Agikorwo agikungwira murata wake thiini wa mogaruruku maya makorwo makihanika kuria kwa Inooro kuria akorwo akigwatira wira mweru. Oroho ceceni uyu wa Inooro ni wakorwo ukihaicia Jeff Kuria ngathi wa Kairu mwena wake akorwo agiposti bica ino confirming ndeto icio ari na gikeno kinene. Inooro yakorwo igika mogaruruku na kuhe Jeff Kuria title njeru as the new radio head wa ceceni ucio wa Inooro, akiriplace Wanjiko wa Gitonga wa Kairu marikaga show na uria urarehaga tabarira kuria kwa Muoroto FM wa Karindi wa Ndeithi o muthenya thaa 4 nginyagia thaa 7. Ngogoyo ya Kamau wa Kang'ethe yakorwo ikiongererwo ithaa rimwe mama kuria andu mari gukoragwo makiamukira ngogoyo makiri very relaxed. Ni mogaruruku maria makorwo makihanika kuria kwa Inooro na makorwo makihutia andu maiganona. Mundu gwitwo Nyox wa Kato nake ni ahutio ni mogaruruku maya na akorwo akiongererwo show ino ya kigoco o kiumia iria rikoragwo akirehe ndeto ciagikorwo igicanjamura andu muno guku nenda-ini. Tugatuma congratulations citu tugauga andu mathie na mbere na gwikenera na gucanjamurwo.